Dennis Mutara rwimbo rwitagwo gukwagira okwagira na nima maundu matingithuka tungihoka Ngai utari wiru no ningi ni ati mugaro wa ciugo cia mundu gwitwo Mutara ithuĩ maita maingi twihokaga mundu wa thi na ndikio maundu maitu mathiaga magathuka na twakona gata gutari Ngai ni tondu ni tukihokete mundu wa thi. Happy New Year 2025 mitambo-ini ya kameme kau kamuingi ni ngetwo kata muthenya ungi mwega muthenya wa Thursday atariki 2 na muthenya wa kere wa mwaka uyu wa 2025 ni twambiriirie kuutonya mwaka uyu wa 2025 no ningi no turagithi na mbere gukiuga happy new year 2025 na ni twagioka thiini wa Jamuka special edition ya muthenya uyu mwega wa Thursday ya tariki 2 ndikire wiki na mundu gwitwo DJ Giant 254 kuko vipi? Yes, happy new year. Happy new year. Turegaine mwaka mukuru turegaine tene turegaine tetonanite mwaka uyu ungi mukuru na ni urakirugirie mwaka wega ni rirarugirie tonanite tariki 3 yes riu tukire tariki 2 mwaka uyu ni tutonyete yes thutha wa muthenya wa ira gukorwo ukihituka ri riu kindu gitagwo factory hakini iracoka thiini wa factory settings no ti muno hani hena kindu kingi gitigarite kwari thutha wa tariki 1 bado nä matigarä te maå ndå tuiganona tumambura ona å ngä tuirira rä hena må ndå ona å tigä tie må tå atatå rä te hena må ndå å ngä korwo atigä tie ona gateni rä u kä rä a gä atå manjugia å guo rä rä u no ngä twirira gå tirarä na kä rä a andå matiarä na mundi mwega ona å ngä rathimä rire andå mararä ona maå ndå matiramenya nä tatå rå gä te nä tatwä kä rä a nä tatå mwaka mwerå bado kaå ndå kau gagå cenjia nona tona må stä rä to rä guo koraga atä rä rä tau na andå aingä rä u mararä kä rä irie mambura arä a mainå kä te kuma moritå rä he andå mainå kä te 24 rä u makamanyithanä tie å guo mambura kä u gä othe makinya rä u kä makinya mweri 1 tondå ä yo nä wä koragwo ä thiå ya muico he må ndå wainå kire mweri ucio 24 na hä ndä ä yo onakä inå ka rä ta rä u na for example gwake nyå mba rä ona må thenya å cio ndarugire ngasi yakoretwo yathira ta ira tondå rä u nä aramenya athiä te gä cagi rä u ainå ka rä ona akiuga ndigwä tira ndagä kä bingä kä ribiru rä kenyinå ke tondå gacoka kä mwaka mwerå nona rä u akinya kå rä a rä nä maå ndå maithia make ingä ha mbeca iria akä nacio rä nä ndå wa ndukå icio araikara rä akä hå thä ra rä u ta rä u acokereria tondå må citä rä a cokaga rä u ira hwainä rä rä u nä guo kaga kå gå thwo nä ria rä tä akora atä rä rä njeribirä te nä tå rarä tie nä twä hahaina na må ndå å gwä two pacwäri tå rauga rä u nä ihinda rä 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 a gå kirwo guo gakirwo geciria å karirikana mucara wa Dithemba nä twaheirwo mweri 20 na twaheo mweri 20 ndarora thimå yakwa nä ndonaga kana bengi ngona ä na tå bia twä ho ngä hå thä ra na ta haha rä u nä ho å kaga rä u ngasi teyo wagweta ngasi ä gathira tokeni ugakora nä irarä ra tondå kå rä andå makä ka gä cagi maitha wä igua må ndå uga atä rä rä atä atiga gakia thitima nä getha nä å ndå wa rä ngä kå rä aikaraga nä å ndå wa wå ici å rä a å koragwo rä må ndå okageciragia kå rä ona må ndå kuma hau rä å gakora rä u nä ihinda ciana rä u nä hingo rä u tarä å må thä kwambä rä ria å må thä nä hingo reciria ciana rä iracoka thukuru no arora kå ringana na å rä a å rahå thä rire må cara waku rä rä u å reå ria atä rä ä å cio ndahå thä rire warä wa mweri wa 11 nginya wambie kwĩnjinda ũtiuge atĩrĩrĩ kana warĩ wa Dithemba ona no niĩ ndĩrahũthagĩra rĩ kana hena mũndũ ũngĩ bado aririkĩte kana hena mũcara ũngĩ kana mũndũ ũcio wakwa kũndũ ndũngĩ ũka anyitwo nĩ kĩu mungu andehe mũcara ũngĩ wa Dithemba arengagio kahora akuambie kũhea mahoya ma kũhĩtithania mũndũ ũcio na karĩa wahĩtĩtie agĩrĩire kũrĩha mweri ũcio ũngĩ rĩu aningĩ akũrĩhe ningĩ tondũ nĩ mũmenyerere mũndũ ũcio wanyu nĩ mwega mũrĩhaga tarĩki 1 kana 2 rĩ ũkonaga ta wetereire gũkora mbeca akaunti-inĩ kana hihi thimũ-inĩ angĩkorwo mũrĩhagwo na thimũ ũgacoka ũgakira ũkona mũndũ ũcio wanyu nĩ amwĩrire mũtigacoke gũthiĩ kũgĩra advance kwanyu mũtiagwo advance ũgatara Dithemba ĩna kana Januari ĩna Friday 5 ũgacoka waririkana mweri 25 na hora mũhuko ikaire
uria wekire mweri 25 waringithania na uria wekire ciana nĩ cio nawe ona waicikia tu maitho tu gũcirora nĩ ũrona ici nguo iria marĩ nacio itingĩ maigana nĩ gũcenjetie itingĩ maigana tondũ maraikarire mũciĩ mĩeri 2 na ũramahe janki wega nĩgetha ũkĩmakenie nĩ mararĩire wa maru wega majanki nĩ mararĩire wega na marakĩrĩ mũciĩ ona amwe marĩ gwa cũcũ wao rĩu kũrĩa nĩ gũkamagwo karia nĩ korwo mũthenya iratũ rĩ mwana waku magĩũka kũhinga nĩ akwĩrĩte iratũ ciake nĩgetha ũkĩmũra no ithe gĩtikũrĩkia tamu ĩno reke kĩrĩkie nĩkĩarĩkirie tamu nĩ kũhingũra marahingũra rĩu tũkĩambĩrĩria rĩngĩ nĩngagũbanga kĩngĩ na kumagia hau rĩ thukuru yanyu rĩ nĩ ĩrĩa mwandĩkagĩrwo list ya nginya he maratathi meho ma kĩndũ metagwo ma printing tene ndonaga magũragwo nĩ college mwangindo akinya college nĩ wagũraga no thikũ ici mwana wa grade 1 nĩ aragũrithio roro igĩrĩ rimu igĩrĩ cia maratathi macio na akĩhingũra weka back to school shopping ka mwana na wĩna ciana ithatũ irĩ thukuru weka mathabu macioka kĩroko ũgeta nyina ũkamwĩra wa Kĩmani ngwendaga ũmenye ũrĩa ũgwĩka we nĩ ũgacokia mwana thukuru na tondu we nĩ ũmenyaga ũrĩa mũthia kũrĩa na headmaster rĩ niĩ twambe tũrore kĩratũ kĩrĩa kĩang'ania mũthiĩ mũrore ka harĩ kĩngĩthondekwo gĩtimo kĩambe kĩnyitĩrĩre thikũ cigana ũna mũthuri akĩrĩ wĩiguĩkaga mũno makĩria atĩrĩrĩ he kĩndũ toĩ giant ona maheadmaster tondũ aingĩ makoragwo marĩ arũme mendaga gũtũmĩrwo atumia mũtũmata rĩu niĩ ngatũma mũtumia agathiĩ agakĩmũgeithia mwarimũ mũnene ndoka nĩ ũndũ wa ũhoro wa school fees ndinagĩũka moko matheri rĩu rĩngĩ school fees tuge nĩ ta 13,000 3,000 we ũkahonokia ũgetha kũrĩa ũngĩona gũkũ andũ-inĩ ũkahonokia ta 3,000 nĩ ũkũhũrĩra katombe ndĩ na ka-emergency kana ũrĩa ũranjĩraga mũndũ nĩ akwĩraga atĩ thimũ yakwa ndĩraingĩra akaunti-inĩ yakwa ya bengi na thaa ici ndingĩhota gũkinya bengi njethera 3,000 ndathiĩ bengi rũciũ rĩ nĩ ngakũnengera ũkanengera mamu wao magĩthiĩ nake akĩmũtwara rĩu nĩ ahotaga gũthiĩ kwaria na mwarimũ mũnene nĩ mahotaga harĩ gathauti keho na karuga mahũthagĩra kũrĩ arimũ acio tũtimenyaga nĩ atĩa meranaga ona he ũrĩa we mũtumia akĩaria rĩ he ũrĩa we aragia na kaũndũ gatha ona yo mwenyewe ona ũtekwenda gũthikĩrĩria rĩ ũgekora nĩ wathikĩrĩria no menye ndũgathiĩ mũcemanio wa mũnanda giant ũroya guoko ũguo mũcemanio-inĩ wa mũnanda ũtarĩ ng'ombe giant atĩ nĩ wona kuoya minute cia mũcemanio wa mũnanda na ndũrĩ ng'ombe no harĩ ũndũ we atumia meho nĩma maragĩria arimũ rĩrĩa kwĩna gathĩna kau ga school fees no nĩrĩa ũrĩhĩte school fees ũngĩkona mũciari especially mũthuri rĩrĩa aratuĩka atĩ nĩwe wacokia mwana thukuru maita maingĩ nĩ akoragwo arĩhĩte bithi kana agakorwo nĩ arĩhĩte over 50% na akoragwo ena confidence koguo nĩ ahotaga gũthiĩ kwĩra mwarimũ atĩrĩrĩ mwarimũ nawe ti atĩ ndikĩgeretie na tondũ mwana ndangĩgĩikara oro mũciĩ rĩ reke ambe aikare thikũ icio cigana ũna mũira mũico wa mweri ũkinyĩte tũkĩrĩhwo kamũcara rĩ nĩ ngũkorwo ndeka atĩa ndebanga no aya mwana ararĩhio rĩngĩ ciringi 17,000 wĩna 3,000 kana 4,000 nĩ ũtigĩtie 13,000 rĩu hau nĩho atumia matũmagĩrwo ũkamũtũma ũkamwĩra no menye nĩwe ũgacokia njoki thukuru wĩbange na ndendaga ũndũ atĩ ndwendaga ka request nĩ kwĩrwo eragwo tondũ rĩu wa request nĩ agũkira akwĩre ĩhĩ we nĩ wabataire kũmũcokia anga mũciari anga mũthuri anga kĩ mũthenya ũcio ndĩ harũ njĩtĩtwo na ndaga gũthiĩ ũmenye nĩo nyuma ũkũhũta aca ndũ explainaga akĩmenya ũrĩa mũrekire December na mũrekire nao akĩreo wa insist na kiandũ rega gũtũtwara handũ holiday na ũkĩmera nĩguo ndiĩrĩga nĩ mandiĩrĩga ũkĩmatwara handũ mũkawa-inĩ na magĩkoma mũthenya ũmwe na wathiĩ mũhuko hĩndĩ ĩyo warĩ sawa na mũhuko warĩ sawa na kĩrĩa gĩothe mendaga waugaga o maheo nataka samosa pewa nataka ile juice kubwa pewa ongezewa hata mimi leo nitakunywa kamoja pewa nyina nĩ ũrĩa mwekire nake ihinda rĩu rĩa holiday exactly koguo rĩu nĩ ihinda rĩrĩa
rĩu ũkiraga ũkona mũndũ akirĩte ũguo nĩ areciria especially ha gũtuĩka atĩ mũcara wa December nĩ tũrĩhagwo mbere ya tũthiĩte holiday no ndũmenyaga ũrĩa wathiĩ atiũkaga wega mũno no nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa hingo ĩyo ũnengeretwo mbia icio tondũ nginya ona nĩ wendaga kũria mũkwandĩki na rĩu tondũ rĩu nĩ haya nĩ twakĩhinga wĩra mweri 20 na ngacoka wĩra mweri 3 kana 5 na kuga okorwo nĩ twahinga rĩ ndũrakĩbatara atĩ kũnyona wĩra-inĩ ningĩ tũhingĩte koguo ũrenda kũrega kũnengera mbia ciakwa nĩkĩ we ndũndĩhe mbeca ciakwa ona andũ aingĩ mahũthagĩra rĩu tũgĩthiĩ thigũkũ tũtarĩ kanyamu tũtarĩ mbia na already nĩ twahinga mweri ũyũ we ndũtũrĩhe mbeca hakuhĩ mũine rwĩmbo rũrĩa rwa Tony Yangi nengera indo haha rĩu haha nĩ hĩndĩ kũnyitanaga haha nĩ hingo kũnyitanaga ũkena nĩ gũkũnyita tondũ ndakũra kwĩna Friday ico ithano na ndimenyaga nĩ kĩ mweri wa January nĩ ũraihaga makĩria nĩ ũraihaga nĩ tondũ rĩu wa hau wa thĩna ũcio ndagĩkwĩra wa gũkorwo nĩ warĩire mũcara wa December tondũ rĩu ikiuga ikinye mweri 15 rĩ ukiona ta wi February yani ukiona kawikarire muno ugacoka wona riu horo wa nyamu cietagwo advance wa rubanji ni ciathirire gutire nĩ hinya muno kambuni ikorwo iguage ati tigakorwo ni wira ukoragwo wa kaci wa kibarua kana uyu rihanagwo kaci ri maita maingĩ ti kambuni nyingĩ riu cietikagira horo cio wa rubanji pare tondu ngĩ makwa makimenya ona ngĩkinya mweri 15 ri matura account office-inĩ ya account kwa finance no hingo kanyamu kanini karogarogamirire ngugaga atiriri ena ka emergency muci mathi ndaraigua we mathi ndaraigua kana mwana wakwa ndakoretwo akĩigua kaingĩ andũ mahenanagia na mĩrimũ na ti wega ati nĩ kwenda mendaga we na nĩ mamenyaga makauga atĩrĩrĩ onake Ngai nĩ arona akona ũrĩa nĩ arathimĩra ona ũrĩa mathĩna marĩa ndĩte na tondũ ndirathiĩ gũcithũkangia rĩ no kugeria kwihatura ri koguo onake ni ekuona one ni guthĩnĩka thĩnĩkĩte koguo haha tũrĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria kwambĩrĩria kũrora pending bills nĩ watũmĩirwo mbirũ ya maĩ ndwarĩhire token nĩ yo nĩ rarĩra school fees nĩ yo nĩ gwetereire na angĩkorwo thukuru wanyu nĩ mwega mũno ri thukuru tene twamenyaga atĩa mwana agĩcoka thukuru mũthenya ũrĩa marahingũra thukuru nĩrĩo ũgũcoka na school fees exactly thikũ ici rĩrĩa kwagĩire thimũ rĩ nĩ kwahĩngĩcanire mũno tondũ ona he mũndũ koragwo wĩra wake nĩ toyũ mũthoni wa wanja arutaga gũkũ wa digital kũrĩa thukuru-inĩ gũtũraga kwandĩkagĩra ka SMS please clear the balance and any other arrears before the opening date koguo mwana rĩ eragwo agathiĩ na wakiria forward message yanga kwĩ namba yao rĩu mũgĩthiĩ kũhingũra rĩ uti handu mwaraga raini ya kuriha thukuru muthiako ona ni mari na nginya system updateaga directly rĩtwa-inĩ rĩa mwana wako uragio rĩtwa rĩa mwana rĩtwa rĩa mwana ũkeragwo hena I'm sorry tondu nĩ kũroneka mwana waku wĩtagwo Wanjirũ ũrarĩhire 3,000 tu 3 nĩ kwamba nĩ gũthiĩ kuona mwarimũ mũnene nĩ gũthiĩ wabici ndambĩte gũtũma cia mbeca nyitĩrĩre ndangĩamba gũkirio kũingĩra mwana ambe ikare harĩa wambe ũthiĩ kuona mwarimũ mũnene akore he kĩndũ kĩninaga arũme hinya rĩu nĩ kĩu nĩ gĩtũmaga ũkarigwo rĩu nĩkĩ ona ũcio araga kuona ona nĩ ũgeretie ũgeretie ngiri 3 na nĩ Januari koguo ona kĩrĩa nĩ mambura barire bara kũhanaga rĩu tũma hũre rũmbo rwa mũndũ gwĩtwo rĩ Dennis Mutara rwĩtagwo gũkwagĩra kwagĩra twĩhoke Ngai tondũ wendarĩ woiru ti tacio mathiakũra na ndwagĩra na methere kuma kwa mahanagia ta mena matharau tondũ mathimirwo ũguo nĩ gũkĩrĩa no makĩrĩkĩtie kũrĩa matarĩkĩtie aragũtũma ona nĩ ũgũtũma rĩngĩ ona ũkĩroragĩrwo akĩona nĩ ũronwo wakĩrigwo atĩrĩrĩ tikabotherwo ũngĩagĩeterera atĩrĩrĩ wakĩnjĩra na arutani aciari angĩ othe me thutha wakwa na nĩ ũranjĩra ũkanjĩra atĩ nyambe nyone atĩ mwana ikare harĩa kando nyambe ngone mwarimũ mũnene na aya angĩ othe nĩ maraigua ũkaiguaga nawe ũkĩgeria gũteta rĩ aciari angĩ nao matarĩ mũtwe mwega si utoe jam hapo kama jaribu yote zikaone mwalimu kwagĩra na tũkĩhoke mwaka ũyũ wa 2025 maũndũ nĩ megũikara wega mũthoni wa Wanjaira ndanoka gũkũ
Arogeirie mwaka kuria no class. Nĩaronekire goko ni ira itharĩ hwaĩ-inĩ rĩ arĩ kuo niĩ ndĩronire andĩka atĩ twĩcũ-inĩ thaa 7 cia mũthenya ndĩrarigwo no ndamũrora rĩ thaa 7 rĩrĩa arokĩrire no ndamũrora rĩ gwĩciria we nĩ ũrarĩ gũkũ no ũngĩmũrora rĩngĩ hakiri ciake cirarĩ ũcagana ndarĩ kĩndũ kĩngĩ ndareciria ũhoro wa mathĩna marĩa tũreciria ũhoro wamo nĩ mũhana-inĩ nake rĩu ũtireciria ũhoro wa gũcokia ciana thukuru. Happy New Year Mũthoni wa Wanja, na tũkĩhoke mwaka ũyũ maũndũ nĩ megũkwagĩrĩra nĩgetha onawe tũgĩtara next year tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa thukuru icokagwo tũkĩhoke Ngai nĩagũkuonekanĩra mũndũ wamwagĩrĩre Ngai nĩagũkuonekanĩra mwaka ũyũ na ndũgagĩthiĩ ningĩ gwetha kũndũ kũraihu mũno tũtikwenda kũranagia mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ na tũtiamũĩ nĩaikie ritho oro gũkũ angiuma harĩa kuma harĩa reception rĩ agĩkinya kũrĩa third floor rĩ akĩambata agĩkinya fourth rĩ sawa. Aya sasa happy ni njĩtagwo Keta na DJ Giant 254 tuko tukijitana nake nĩgetha tunegereria mix moto mũthenya wa umuthi.